health commodities as and when they need it at the most affordable price. Makiaragira mitaratara ya gucokereria riri wa KEMSA ni mahetwo kibarua kiao kia mbere ya gutigirira makiria ya aruti a wira 200 aria makoretwo makirutira wira mucii ni maroka wira muthenya wa Jumaa rucini tene. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Aruti aya a wira makoretwo makirutira wira miciini yao kuma mwaka-ini wa 2021 thutha wa ngukumia ya kugura mask na indo ingi cia kung'ethanira na homa ya COVID-19 kwiyumiria. Maabitha aya moritio kurutira wira miciini niguo kuhe mweke mogaruruku na uthuthuria ruhonge-ini ruu. We have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. Minister Nakhumicha augite gutiri undu ategwika guthambia ruhonge ruru rwa KEMSA ruria rwitokoyanitie na ndoro ya ungumania na kuima mamilioni ma Kenya motungata makinyaniru ma ugima wa mwiri. This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazingoa. Nakhumicha augite Kenya ni tunyukithitio kandarathi ya kugura neti cia kurigiriria rwagi rwa malaria na mihango yo riu guterevwo ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa Global Fund. Guoko kuhithe kwa uteti ni kuraharaganiri uheani wa kandarathi iyo iria irerikana guthogwo ni maabitha a KEMSA riri uthuthuria wa mbiriirio. I do not know how high or how low they lie within the ranks of the country. I will wait for the results. Bodi njeru ya KEMSA ni ambiriirie wira orio igitabania mucemanio wayo wa mbere thutha wa kwihitithio. Ngiribotera INooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mubunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe ndanekinyia mbere ya commission ya urumwe wa bũrũri NCIC. Thegi ya commission iyo kumwatha ekinyie kuo umuthi amiteithiririe kumuthuthuria akiria irauga niwe gutuhuka miario ya gucogera ngui na iria ni irumi na muthutukanio. Kagombe erite commission iyo ati ena mihango ya kamiti ya bunge na uguo no aheirwo muthenya ungi. No arauga commission iyo irahuthirwo kumukiria na gukiria atongoria a Mount Kenya magietha kihoto kia wiganania. Haron Njoroge wa Maina niwe ratariria. Haya, asanteni. Kwetukira wakiri wake Geoffrey Omenke, mubunge Gabriel Kagombe kana Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro erite commission ya urumwe wa bũrũri NCIC ati ndekuhota gutia thamaji iria commission iyo iramurutĩire ikienda ekinyie mbere yayo aramithie no thaa 5 cia muthenya kumateithia na uthuthuria uria mareka wa miario yake ya tariki 21 mweri wa kana iria commission iyo yugite ni ya gucungiriria ngui rumena na irumi kuri andu amwe a bũrũri. Ndure ni maragire undu wa gwika ndu ni aboe kuna ni maenda kuoneka guku mitambo-ini ta he undu mareka koguo marakiona runire haria hahuthu na ni andu kuria gitaro gia gatagati matigweteka kuhiririo ringi. Marwa-ini macio Kagombe erite NCIC ati ari na mihango miingi ya bunge na ya kamiti ya bunge ya kigina iria akoragwo ari mumemba na uguo ndangihota gwikinyia mbere ya commission iyo. Riu matu ni maragirire ni maraiguire tukiuga horo wa 1 man 1 shilling 1 vote. Riu matu ni mega no nginya kugia na mundu uria aragi horo ria yo matuti gutura twicuva gitina oginya tume ona ithu twiko turia guku bũrũri wa Kenya na ni turenda gutwitwo ta andu aria turenda kuheo gitio na ithu na tuheo mbeca citu. No oritie commission iyo imuhe muthenya ungi agekinyia mbere yayo akihoya korwo kwahotekeka muthenya ucio ukorwo uri tariki 31 mweri uyu. Na gikomulesire mukuthira NCC gutugiria twitie bia mukumaka muno ithu no ginya twitie mbeca iria citu na no ginya twitie mbeca iria cia murutwo witu na no ginya twitie mbeca iria cia basari cia ciana citu na hau no tuli na tutiragwa. Commission iyo yugite ni amukirite marwa macio ma Kagombe na ni kumathuri mai menye ikinya riria ringi megutacukia. NCIC irathuthuria miario ya mubunge ucio
hindi ya kuheana basari tariki 21 mweri-ini wa kana riria aririe miario akihuranira mubango wa uiganania wa kimbeca kuria atetagia gukorwo arutwo aingi a gicigo giake mationaga uteithio wa basari uratwarana na arutwo a matura mangi ma bururi. Oho agiteta ati arutwo a Gatundu na Kiambu matigunikaga na mieke ya mathomo cukuru-ini cia kibururi iria ciri kaunti-ini iyo iria aciari ao makire, kuona mieke kihiri ithukagirwo arutwo a kuma matura mangi ma bururi. Handu-ini ha INooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Maafitha a ugitiri kuma sub-county ya Aberdare county-ini ya Nyandarua ni mathukangitie murigo wa bangi ya muigana wa ciringi 400,000 iria irahanditwo mutito-ini wa Ndaragwa. Maafitha acio maugite bangi iyo ihithukitio kumana na unyitaniro wa muingi wa itura ria Kiganda location-ini ya Mwihoko. Kuringana na maafitha aya ni ati muingi niguo uteithiririe kuhithukio kwa bangi iyo iria irahanditwo mutito-ini ucio, ona gutuika gutire mwikuirwo uikitio ngono gikuruhanio nayo. Maafitha matongoretio ni munini wa komishina wa Aberdare Rukwaro wa Wadimi manyitanire na maafitha angi na muingi ni mahotete kumunya bangi iyo na magacoka kumithukangia. Tuhetwo horo ni andu a itura riri ati kwi bangi koretwo guku mutito-ini thiini, nikio tukirio muthi na ni twahota gukonya bangi muigana wa quarter ton. Ni magathiririe muingi wa itura ria Kiganda location-ini ya Mwihoko ni unyitaniri ucio makimoria kurutithania wira na maafitha a ugitiri itemi-ini ria kuhukia mitugo iyo. Aria marari mabangi guku thiku ciao ni nini muno tondu ni tugukorwo tugika patrols guku na no tukunyita mundu tondu mundu ucio ti mundu mwega guikara na society. Maugite bangi iyo noyo icokaga kendio matura-ini matiganite ma mwena ucio, undu uria utumite ona andu ethi kuingiria mutugo-ini ucio wa uhuthiri wa dawa cia kulevya. Na makiria to ni turamenya ahadi ya bangi no matumite kundu kuraihu no matura ma marigiceirie, tugathie mbere kuria aikaria guku through nyumba 10 mathie na mbere gutuhe uhoro. Ungiheana uhoro ni tukuiga thiri, koguo ungimenya handu harakurio bangi ndukagie na guoya, na angikorwo ni ui ati ni ukuigua guoya ona kaba wandike ndumiririo yaku na umikire thiini wa mathanduku maitu ma suggestion box maria twina mo thiini wa ujasitu cia maabici maitu. Ni tunyitanire uhoro wa kuhura na uhoro wa drugs, uhoro wa bangi, tondu bangi no ndirathie gutwarwo kundu kungi iranyuo no ciana citu ire itura-ini ritu, na muno ne kuri andu mara introduce bangi nginya hari ciana ire thiini wa secondary school and also the primary school, na ciana icio itingikorwo ina maisha mega. Ngiribota INooro TV kuma Ndaragwa county-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Mibango mieru ya uguri wa dawa na indo ingi cia thibitari kaunti-ini ya Kiambu niwe itumite motungata thibitari-ini gucenjia na arwaru ukinyirirwo ni dawa. Hau kabere kuratuire inegene ria arwaru magitetia wagi wa dawa mathibitari-ini ma muingi hamwe na ungumania unyagi-ini wa matharaita ma thibitari. Charles Gikuga Kariuki niwe ratariria. Thutha wa mateta kuingiha mathibitari-ini muingi ugiteta kumana na wagi wa dawa mathibitari-ini, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi niekite mogaruruku mibango-ini ya uguri wa dawa na indo ingi cia thibitari Kiambu. Ndiragurire dawa cia milioni 95 na irathie continuous oro thibitari na gwiciria mukoretwo mukirwa mitandao ni baraciona turathie tukarumirira ndiracoka ndoiga thibitari ciothe turathie twekere thibitari oro thibitari CCTV nigetha haria dawa ciigwo tukona haria dawa ciri. Mogaruruku maria mekitwo ni hamwe na gucenjia kandarathi kuma kuri aria maraguragira county dawa na kuheangi na dawa kwamba gutarirwo wabici-ini ya gavana igigacoka kunyagio mathibitari-ini ngurani kuringana na mabataro ma o thibitari. Mundu angikorwo na bata na wira orokite gwiciria uria kuya indo cia andu a Kiambu ciuria kabuti haria inuka. Mogaruruku maya ni maciarite matunda niguo gutigirira thibitari iri na dawa na arwaru matiratetio ni kwamukira motungata matari makinyaniru. Turehero dawa tutie gututuma go icio tondu icio na ndungiona cigekwagirire tondu wenda confirm
irio waneo nĩ ndagĩtarĩ ũkĩona. Kwambatĩrio ikĩro cia thibitarĩ imwe matũũra-inĩ na gwakwo gwa thibitarĩ ingĩ 13 matũũra-inĩ nĩ rĩmwe rĩa mendekithia marĩa mahandĩirwo ũhũthĩri wa bajeti ya nyongerera ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhĩtũkio na gwĩkĩrwo kĩrore. Dispensary itũ tũrĩigire ĩna itanda 16 cia maternity, ĩna kawodi na ĩna handũ ha mũndũ gũthiĩ gũthimwo angĩkorwo nĩ laboratory kana kama ina theater. Koguo nĩ dispensary ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikari a matũra marĩa marigicĩirie itũra rĩa Makwa na Ngũna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rwambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ macio thutha wa andũ erĩ kũragwo na njĩra ĩna kĩriga ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio. Wa mbere kũragwo arĩ mũirĩtu wa mĩaka 13 na akorirwo oragĩtwo kwa mũgũnda itũra-inĩ rĩa Makwa, akonoretwo maitho, akarutwo rũrĩmĩ, akenjwo na ngothi yake ya mũtwe na ũthiũ ĩkarutwo. Ũcio ũngĩ ararĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na thecirwo ngingo na kahiũ nĩ andũ kũrerĩkana marĩ na nduthi itũra-inĩ rĩa Ngũna. Njaga wa Mboi nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na akaharĩria riboti ĩno. Itũra rĩa Ngũna Gatũndũ ya Rũgongo, mahoya ma kwarĩrĩria mathiko ma Peter Mwangi ũrĩa ũrarĩ mwendia wa mbucĩrĩ. Mwangi atharĩkĩirwo ũtukũ wa tarĩki 14 mweri ũyũ akiuma wĩra-inĩ nĩ andũ maratuĩka marĩ na nduthi arĩa metharire thutha wa kũmũtheca kahiũ ngingo. Tondũ rĩu nĩwe korwo mũndũ nĩ kũiya raiyagwo na ũragwo, niwe wetwarĩrĩra gĩkuũ-inĩ tondũ nĩ indo cianio kũhute. Rĩu niĩ ndĩraigua ruo rũingĩ rwa kũũria atĩrĩ rĩu Mwangi wakwa akua kĩ. Nyitaga riboti rũcinĩ, mwana wakwa nĩ akuire. Maugĩte gĩko ta kĩu gĩtirĩ kĩoneka itũra-inĩ rĩao, aciari ake makĩongerera atĩ mĩaka 48 ĩrĩa Mwangi ararĩ muoyo gũtirĩ ũndũ mangĩkwĩra atĩ nĩguo ũratũmire agerwo ngero ĩyo. Agirie arere twana twake na nĩguo icarĩria arecaragĩria na moko make. Kilomita 4 kuma gũkũ tũracemania na Wanjikũ wa Mũtheki, itũra rĩa Makwa Gatũndũ ya Rũgongo. Nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa bamĩrĩ ĩno gũthika mwana wao Jacqueline Waithĩra wa mĩaka 13. Nyeka tondũ mũtwe arĩ mũthũkangie, akarutwo maitho, agakonorwo, yani nĩ kĩndũ ũtangĩenda gũkĩona thĩinĩ wa maica maku. Tondũ ndarĩ maitho, ndarĩ njuĩrĩ, arĩ mwenje, agakurutwo ũthiũ wothe, agatigwo mahĩndĩ matheri nginya ngingo-inĩ, arĩ mũthore nyama. Ndaumĩra rĩ, niĩ ndatũngirwo nĩ guoko, arĩ na kabango kaiganaga ũũ tũnene. Topu ĩrĩa ekĩrĩte arĩ na moko maraihu. Ndatũngirwo nĩ guoko kũmwe ũguo, ngĩmaka tondũ topu ĩyo nĩ ni ndamũhete. Maya magĩthiĩ na mbere, aikari maratetio nĩ ciĩko ingĩ cioha gũkuua ũgitĩri ta ũici wa ndũma, marigũ na indo cia mĩciĩ. Aha tũrĩ nĩ itũra rĩa Kamũng'ura na ici ũrona nĩ nguo cia mwĩkũĩrwo ũrakorirwo na ndũma ciene akĩenda gũcikuithia haha barabara-inĩ, na thutha wa aikari kũmũnyita maramũhũra mbere ya amundĩtio kũhĩtũkĩra ngũici na makie mwaki na ikonia rĩ haha. Arakorwo akĩhonokio nĩ cibũ wa itũra. Arĩ mũkonyore, arĩ mũthondeke na arĩ mũhe ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Ndokaga akaiya gacoka twara Juja, akendia gacoka akaruta irongo wa kwendia matumbĩ na sausage. Moretie thirikari yambĩkie ũthuthuria wa naihenya makĩenda maobithaa a borithi mambĩke mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na arĩa maragithia aikari thayũ. Ũria atĩ thirikari tu ĩke tu ũthuthuria ĩtweherie kĩndũ gĩkĩ twĩnakĩo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatũndũ ya Rũgongo augĩte obithaa a borithi nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria, rĩu akĩũria aikari metĩkĩre kũheana riboti cia arĩa marekũĩra gũkorwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ.
na tariu uguo rehura thaa ici u ni muthirikari urahetuka na tithi twakimwita riu kwina patrol irathi na mbere thaa ici na tuthie tukiranagiria nginya na muingi tukamoria na giteo kinene muno makorwo magituhe information ya maundu maria marathi na mbere na andu aria maragia andu nigetha makorwo magikio ngono bara nitwambia guthondeka na tukure street rights nigetha nginya muthiire wagire na andu nduthi na anake na iritu matuteithie muno makiria tondu nimegukota gutwa information ya nia aganu. Ngiribotera INooro TV njitagwo Jenga Wabui. Mujia Ezekiel Odero ni oriti igoti ni mwitikire kuruta shiringi milioni 50 kuma akaunti-ini ciake igiri cia bengi niguo ahote kuriha aruti ake a wira. Kwitokera mawakiri ake Odero augite kuri andu mamwihokaga kibesha na ni marathinika muno na ni arabatara besha cia kurugamirira kanitha yake na cukuru iria iri Kilifi. Akaunti ciake 28 ciahingirwo ni igoti riria uthuthuria ni undu wa uthuthuria iguru ria kihunjio giake na urathi na mbere. Thutha wake kurekererio kuma rumande ni igoti na mbiru ya shiringi milioni 1.3 besha farifari. Akaunti 28 cia muhunjia Ezekiel Odero ni ciahingirwo kuhitukira watho wa igoti, maabitha a borithi makienda ihinda ria gutabania uthuthuria makiria. Riu Odero arenda igoti rimwitikirie kuruta shiringi milioni 50 akaunti-ini ciake igiri iria iri bengi-ini ya Cooperative. Kuhitukira mawakiri make Cliff Ombeta na Danstan Omari gatagati ka mawakiri mage, Odero augite arabatara besha icio gutereba mihango kanitha-ini wake wa New Life Prayer Center na shukuru wake wa kifururi uri mwena wa Kilifi. Akaunti iria ciahingirwo ni igoti ni 28. 16 ni cia bengi ya Cooperative, kenda ni cia NCBA, imwe ni ya bengi ya Equity na imwe ni ya KCB na yengi ni ya HFC. Akaunti icio ciahingirwo kwa ihinda ria thikũ 30 no Odero neikĩtie ihoya kuri igoti akienda kuhingwo gwacio guikurukio nginya thikũ 15. Afitha wa DCI uri urugamiririe uthuthuria wa Ezekiel Odero ona kuhana rauga ni areganite na ihoya riu igoti-ini ria Milimani, akiuga Odero etikirio arute besha akaunti-ini ciake ahota kuhinga uthuthuria uri urathi na mbere. Igoti rigatua itua iguru ria ndeto ino Jumaa tariki 19 mweri uyu. Mutito-ini wa Shakahola nakuo mĩĩrĩ 8 ni thikuritio na gukinyia aria makuite nginya 235. Andu ana ni mahonoketio umwe ari na ũgima mũru wa mwĩrĩ. Riu ari othe mahonoketio ni 49 na aria maikĩtio ngono magikuruhanio na njoragano icio ni 31. Mihango ya uthikuria wa mĩĩrĩ ni yambĩte kurugamio niguo uthuthuria wa mĩĩrĩ iria thikuritio wanjie gatatu ga kiumia twerekeire. Paul Mackenzie uria wetanitio na njoragano icio eguthii na mbere na guikara rumande nginya muthia wa mweri uyu. Ngiribotera INooro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Tukwihoe twabe tuhomuka hanini tugathii kuraihu ntugucokereria na tugicokereria. President Ruto gwikiranira agreement ya wonjoria na waki na Prime Minister wa Singapore. Get a quick logbook OT to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selasie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete ne kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima cobaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Tatabasi niye mam. Awe, shut up. Nye na. Mam wow. Kuni utigaga kwa turu. We nĩ ũrekire ũrĩa ũrendaga gwĩka, no rĩrĩ nĩ rita rĩakwa. Orege nĩ twacokereria. Bũrũri wa Kenya na Singapore nĩ mekiranĩire ngirimiti cia ũrutithania wa wĩra na ngwatanĩro harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu na ũgitĩri wa ng'enda-inĩ, gĩthomo kĩa aruti wĩra na arutwo na wonjoria. Ũiguano ũyũ ũkĩte rĩrĩ Prime Minister wa Singapore Lee Long arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ President William Ruto ekĩrĩire nĩ kwamũkĩra gĩthomo kĩa waki wa nyũmba cia mũingĩ ta ũrĩa bũrũri wa Singapore wĩkĩte. Makiria uguo President Ruto ni oritie maminista a mabũrũri maya merĩ manyukie mĩario ya ngwatanĩro na ũrutithania wa wĩra honge-inĩ itiganĩte. Bũrũri wa Singapore ũrĩ andũ milioni 6 na nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu gĩtarũ-inĩ kĩa Asia. We have also agreed to actively explore methods of acquiring knowledge and support from Singapore's highly prosperous housing model. Kenyans are currently engaged in the housing debate, with approximately 6.5 million Kenyans lacking affordable and decent housing. Singapore has one of the most successful stories on matters of public housing. The Prime Minister has informed me that 85% of all Singaporeans live in decent
affordable public housing. Their story and journey did not start overnight. It began 60 years ago, around the same time we established our housing policy in Kenya. They took some hard decisions and made some sacrifices where they undertook mandatory savings, and the results are there for everyone to see. We are 60 years late in taking this bold step. 2 years ago, we celebrated our 30th anniversary of diplomatic relations, and our two countries cooperate and exchange experiences in areas such as governance, public service administration, urban planning, and livable cities. Our economic cooperation has been growing. Kenya is one of Singapore's important trading partners in sub-Saharan Africa. Minista wa Ugitiri Kithure Kindiki augite thirikari ni irekereirie ciringi milioni 100 iria ikuhuthirwo guthondeka thukuru ciothe iria ithukangitio ni aici a mahiu. Afitha a KDF nio makuhuthirwo mihang'o-ini ya guthondeka thukuru ici. Kindiki arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Baringo hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ abithaa 200 a borithi cia mũhohio arĩa magũkorwo magĩtũmwo icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Baringo nĩguo gũteithĩrĩria borithi na jeshi iria irethana na aici a mahiũ arĩa makoretwo makĩhotomia thayũ. Kate Muthoni nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa Kimarel kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo gũtabanĩirio igongona rĩa kũhumba thũmbĩ abithaa 200 a borithi cia mũhohio arĩa marĩkĩtie mathomo mao kaunti-inĩ ya Baringo makĩonania ũtaaramu na ũmenyo wao wa kũng'ethanĩra na itoi kuma kũrĩ kũrutania na gũcokania mĩcinga. Minista wa Ugitiri Kithure Kindiki agĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ erĩire abithaa ya thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩrio thondeki wa uniform cia borithi cia mũhohio na wona mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩrio othe makũgunĩka na nguo o hamwe na iratũ. Lazima tuwapatie sare kamili ya kikosi cha maafisa wa polisi wa ziada pamoja na viatu ili muweze kufanya kazi yenu kwa njia ambayo iko na heshima. Kindiki augĩte itemi-inĩ rĩa kũnyihiria abithaa mũhohio mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ abithaa othe a mũhohio nĩ magakorwo makĩandĩkithio rungu rwa ũtungata wa kandi cia NHIF marĩ hamwe na famĩlĩ ciao. From 1st of July this year, every National Police Service will be insured with a National Insurance, National Hospital Insurance Fund to make sure that you have a medical cover. When you are injured in the line of duty, you can be treated, but also we will also extend that cover to members of your families. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo, Kindiki augĩte thirikari nĩ irekereirie ciringi milioni 100 iria ikuhũthĩrwo gũthondeka thukuru ciothe iria ithũkangĩtio nĩ aici a mahiũ kũrĩa o eranĩire kuongererwo kwa arimũ 100 kaunti-inĩ ya Baringo. Our officers from the Kenya Defence Forces will help us in the reconstruction. I am aware that money may not be enough given the level of damage in some of the schools. I have visited some of those places. We require a little more money. So we are working hard to be able to secure a further 100 million to bring the total to 200 million for the purpose of rehabilitating those schools. Icera-inĩ rĩrĩ Kindiki oho nĩ athiĩte gũthũrima harĩa mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Baringo ĩkinyĩte kũrĩa eranĩire atĩ thirikari ndĩkũgũagũa mbara-inĩ ya kũhĩtana na aici a mahiũ. We have made some good progress getting rid of bandits from the hideouts where they've been hiding. The Corcoran Hills, Arabar Hills, Ngerecha Hills, Tandare Valley, all these places are now free from bandits. But we must make sure they don't return there again. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Munini wa President Rigathi Gachagua erĩte atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maikare mũng'ethanĩro nĩguo magatetia thirikari rĩrĩa yahĩtia no thirikari ndĩkũgayanwo. Gachagua arĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na arũgamĩrĩri a kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ kĩrĩa kĩrabanga kũhingũra ofici kaunti-inĩ ciothe 47 cia bũrũri na kĩandĩkithia amemba erũ nginyagia makinya milioni 15. Labda president anataka handshake au rigijidi hataki. Let me tell you,
President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The journey that we are embarking on today is building a huge political machinery that will shake the politics of this country in the next 6 months. And we are going to be everywhere. Everywhere. Mpaka Bondo tutakuwa hapo. Mpaka Shekuru tutakuwa hapo. Na Bedera saa 5 minutes to 8 inapandishwa. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Na mambo bado. Tunataka kutoka hapa, we are going to have a functional office in every county with staff. Na ofisi ya chama ya UDA itafunguliwa kama ofisi ya serikali 5 minutes to 8 every day. Na ifungwe saa 11. Because this is the ruling party. We want to be a party that engages our membership day in, day out. Our beloved president in the position of leadership of this great country. And I sincerely believe that your ideals and philosophies are so good. And if we fully support them, they will move this country forward. Fegi ya cooperative yarikithitie faita ya shiringi bilioni 6.1 thutha wa kuriha igoti, faita iria yongererekete na gicunje kia 5.2 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Ihinda-inĩ o rĩu bengi ĩno ĩthũkũmĩte shiringi bilioni 17.9 gũkũ ngombo ĩrĩa cooperative ĩkoretwo ĩkĩheana ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana. Kĩgĩna kĩrĩa ahũthĩri a bengi ĩno maigithĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 nĩ shiringi bilioni 419.8. Gũkũ nacio mbeca iria bengi ĩno yamũkĩrĩte kuma honge cia nja nĩ bilioni 48.4. Ũtonga wa bengi ĩno rĩu ũrũgamĩire shiringi bilioni 631.1. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi, atwarithia marĩa itũrũra igũrũ rĩa kwagithio thayũ nĩ ngombo. Get a quick logbook Ote to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Mwĩroreri wakwa nĩ Joy Karugendo, mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩtũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩtũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe, na no gĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndamenyire maridadi na kuigua TV-inĩ igithĩtie na Maridadi Motors kahinda ka mĩaka 5 thĩinĩ wa mbeca icio mareaga nĩ indeithĩtie tondũ rĩu ndiaraga rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwenda gũthiĩ thibitarĩ kana rĩrĩa ndĩ na tũmabata twa gũkũ mũciĩ. Mũndũ wothe wĩna kagĩna gake ka retirement ndagĩtigĩre gũtwara Maridadi tondũ kũu nĩ ekũfaidika.
araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wagishine rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Hii ni uwi Dairy Mill ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, koguo ĩgakũhe njaũ o mwaka na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Reke gwete. Ene kemuretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogorari tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa kwa Nduthi Diaries kana ng'ano cia nduthi. Mũthenya wa Thursday mũndũ ũgĩtwo Julius Karaithi nĩ akoragwo atũmathĩire. Nĩguo. Atwarithia a nduthi nĩ makoretwo magĩikia mũkayo mũnene wa kĩrĩa marauga nĩ kũrikio kombo-inĩ wa nduthi cia ngombo nĩ kambuni imwe iria imakombithagia nduthi na gũcoka gũcirĩha na marĩhi ma igũrũ manjoherera na kũrĩ arĩa maremwo nĩ gũcirĩha magekora magĩtahwo. Kuringana nao harĩ nduthi ibatie kuma ciringi 100,000 muthia-inĩ wa ũhoro mũtwarithia akoraga akĩmĩrĩha gatagati ga ciringi 250 nginyagia 300. Na ta ũrĩa Julius Karaithi wa Munene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, amwe ao ona marekora makĩruta mĩoyo kumana na mũrigo wa ngombo ici. Mũbango ũrĩa warongoririo gũkũranya na nyingĩ kuma gĩtĩrĩngĩ-inĩ kĩa ũkĩa. Mũbango ũrĩa warehirwo nĩ ũrĩa warĩ president wa gatatũ mũtigaire Mwai Kĩbakĩ wa kũrugũria ũkui wa nduthi bũrũri-inĩ. Rĩu ũroneka gũtenderia thabarĩ ya ũkui wa nduthi kũrũmĩrĩra kĩrĩa atwarithia marauga nĩ kũingĩrĩrwo kwa ũkui wa nduthi nĩ tũrĩa nĩme arĩa mamagagĩte na kũmarikio kombo-inĩ wa ngombo. Icera rĩa ng'ano cia nduthi thitĩnji-inĩ ngũrani cia atwarithia a nduthi rĩratũngwo nĩ kĩrĩro kĩa jeshi ya nduthi kĩrĩa gĩtaiguĩkaga kaingĩ amu matitikĩte mũrigo wa ngombo cia nduthi iria mathũkũmagĩra magacunuka ciande. Ihinda nĩ ikinyu rĩu tondũ na bũrũri ũretwo wa ũgatuzi ũguo andũ no nginya mangĩgarũrũka na ona thirikari no nyende ingĩrĩre tondũ faini ĩrĩa tũrahũrwo nĩ nyingĩ. Rĩu mahatĩrĩirie andũ mũno na imwana ikahinyĩrĩrĩka mũno tondũ o mũndũ akomba tingĩ mararĩkia namba nene harĩ andũ 10 makomba andũ arĩa marĩkagia nĩ erĩ na nĩ thutha wa kũng'ang'ana mũno. Rĩu ũngĩona tũkinyĩte handũ nĩ tũroka rĩu kũhoya thirikari nĩ tũrona nĩma generation ĩno nĩ gũthira. Mũtego-inĩ ũrĩa ũroneka kũnyitũkia arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra nduthi na mbeca baribari, atwarithia marekora makĩhorokera irima-inĩ rĩ nduma rĩa nduthi cia ngombo iria ingĩ makombire matarĩ na ũtheri mũiganu ũrĩa mabatiĩ gũcirĩha, na haha nĩho maũndũ marũrĩire. Waigagĩra agri 20 deposit waigagĩra agri 20 deposit ũgacoka kũringana nao weekly nĩ ũrarĩha 3,430. Koguo ũkĩrĩha na mĩaka ĩrĩ the total amount iria ũgũkorwo ũrĩhĩte nĩ 288 whereby nĩ ta double ya ũrĩa nduthi ĩrauma. Ĩno ndĩhagĩra 315 o mũthenya. So far ũkĩoya nduthi ĩno ya ngombo rĩ, ĩno ya ngombo ĩkoragwo igũrũ tondũ
ukoraga ino ri ingĩkorwo nduthi nĩ 160 ri ukoragwo ũkĩrĩha magana merĩ ĩtha ma 40 kana magana merĩ ma 60. Kũratuĩka kambuni imwe iria ihanaga nduthi cia ngombo iragathĩka marĩhi ma igũrũ ma njoherera, na kũrĩ andũ aingĩ arĩa moete nduthi na ngombo amwe marekora magĩcirĩha maita merĩ ma ũrĩa ibatiĩ kuma. Kwa mũhiano, nduthi ya ciringi 100,000 mũtwarithia arekora akĩmĩrĩhĩra gatagatĩ ga ciringi 200,000 nginyagia ciringi 300,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 18. No reke ngwĩre nduthi yakwa yaiywo, ndamerire nduthi nĩ yaiywo, no rĩrĩa riboti mandeheire mathire magĩũka na tũwaya tũtatũ atĩ makĩnjĩra nduthi yakwa nĩ mona kũrĩa ĩrutĩirwo turaka. Nĩnyonaga andũ acio ta mathiaga rĩngĩ makanyita mũici ũcio tondũ turaka nĩ yao, cabi menacio, insurance nĩ yao, mathiĩ manyita mũici rĩngĩ makanegotiate nake makaheo mbeca kana magakĩheo nduthi. Niĩ andũ acio ndũrĩa ingiuga, andũ acio na mangĩgũkombera nduthi magũkombagĩra mena nia we ũremwo nĩ kũrĩha, andũ acio moke moe nduthi yao. Ningĩ ona kono magũkombere nduthi ndũngĩhota gũkomberwo nduthi, andũ acio matigwo na cabi na makunengere cabi ĩmwe na andũ acio nduthi yao nĩ mekĩrĩte turaka. Ũguo ũgĩthiĩ kũrĩkia nduthi nĩ yũraga. Hatirĩ ũndũ mekaga na nduthi iyo nĩ iyo na iyo kero ya rori na gũkũ na rĩngĩ ya rori na gũkũ, rĩu ũgakora nĩ maramba gũgũtebebia. So far ngĩthi kuoya nduthi ĩno ona ndarire na manager ũcio ngĩmwĩra magĩrĩirwo marore mũno matigakorwo ũrĩa ũtira na turaka nĩwe ũithagia nduthi icio, tondũ ũkoraga ũraiyo nduthi ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndaiyo yakwa rĩ twahũrire thimũ na Evans gwĩtuĩka nduthi evet na tũkĩrwo tũtigana nayo nĩ mekũmĩrũmĩrĩra, no nduthi tũgĩcoka kũrũmĩrĩra yarutĩirwo turaka Ngong. Mũrigo ũyũ wa gũitĩrĩra thithino ya atwarithia a nduthi irima-inĩ rĩtarĩ mũthia ũtũmĩte atwarithia kũhanyũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũria thirikari ĩyumĩrie kũmahatũra na njĩra ya kũmba mawatho marĩa marĩhũthĩragwo nĩ kambuni ciothe iria maheaga ngombo, amu kũrĩ na arĩa maramakungĩria wara. We are still complaining tondũ tũtirĩ satisfied nĩ ũrĩa mareka, though we are following up nĩguo tuone how to go, tondũ ndũngĩrĩhwo kĩndũ ũcoke wanjĩrĩrie kũrĩa upya, wagĩrĩirwo kũrĩhĩra harĩa watigĩire. Ongo watigĩtie 20 ũrĩkie icio 20 nduthi ĩtuĩke yaku. Tarĩu no ngĩtuĩria no nĩ andũ aingĩ a nduthi tingĩ mahotaga kwĩhumba wega ĩta matereba marĩa mangĩ ma ngari kana ma personal. Ũũ no ũtawĩra ta ũrĩa ũngĩ, no thirikari nĩ kwenda ingĩrĩre tondũ tũrĩa hinyĩrĩrĩku na tukahinywo pio. Sasa nikachukua simu nipigia watu wa hii kampuni juu ni pikipiki ya loan, kuongea na wao hata sikumaliza dakika 5 pikipiki kashuka hivyo na Rungai. Tukaiona tena ndio hii imepitia wapi? Kujua jaribu kufuata, tumeifuata mpaka Rungai. Imepotea kwa mato, sijui iliingia wapi, tukaikosa mbele. Makĩitũrũra kũrĩ ng'ano cia nduthi, atwarithia makauga mũrigo ũyũ nĩ ũtũmĩte aingĩ ao marike mĩrimũ-inĩ ya meciria na wa gũtua nda makĩria gũkerekana kũrĩ arĩa merutĩte mĩoyo magĩte wa kũmateithĩrĩria. Tondũ rĩu mwanake aruzi hope harĩa, ta rĩu twĩrĩga gũthika ũngĩ weitire thutha wa gũtahwo nduthi, rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũthiĩ na level ĩyo kweli nĩ ũkombo wa thirĩ. Ndathiĩ gũkĩrĩimu kũrĩa kwao manjĩrire atĩ nduthi ĩrĩa ĩngĩ mangĩhe ndĩmĩhũthĩre kũrĩha rũni rwa mbere na ndĩhe rũni rwa nduthi ĩyo ĩngĩ mekũhe. Niĩ ngĩona atĩrĩrĩ aya ona kũbuatĩrĩra rĩ nao kũnyamaria maranyamaria. Ũngĩgeria ihinda rĩthire ũtarĩkĩtie kũrĩha bado nĩ mahũraga mũndũ penalty ya kana kwa 5% makũraga nĩ ta reducing balance ũrĩa mbeca iranyiha, no ũrĩa ũrathire kũrĩha ithiaci ciarĩte o wiki. Rĩu ningĩ mahũragĩra mũndũ thimũ mũno kwanja wakuhĩrĩria kũrĩkia makwĩraga igĩrĩra mbia cigana ona tũkũnyihanyihĩria iria maramenya ndũngĩona tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩng'ang'ana. Mũmbunge wa Taveta John Bwire nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makinyĩirwo nĩ kĩrĩro gĩkĩ na nĩ arĩkĩtie gũtemania ndereti ya kũrorwo werũ kwa watho ũrĩa ũramataga honge iria iheanaga ngombo mbunge-inĩ ya bũrũri, kuona thengia ya rũhonge rwa nduthi gũkorwo rũgĩthukĩra bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya nĩ rũtiganĩrie. Gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa gatiba ya bũrũri kĩhete thirikari hinya wa gũkinyĩria andũ ethĩ mĩeke ya tabarĩra cia ũkũria, gũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkinyĩra mĩeke ya mawĩra na mathomo hatarĩ mĩhĩnga. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũrang'ang'ana biũ anake mo nĩ ũndũ wa gwĩka, no rĩu nduthi ĩno nĩ yamba yahambĩrio igoti nĩ thirikari ndĩragũrĩka atĩ kaci. Rĩu twathi kũrĩa nĩ tũkeretie kũrobĩ kũrĩo, no ũigua magũtwara ithueri nĩ tũkũrora ũndũ ũcio no gũtirĩ ũndũ ũroragwo. Tarĩu harĩ ũmwe kuagĩra haha ũguo rũgongo icio yake etagio 5,000 ihinda rĩa thia akĩambia gwĩtio 10 na hĩndĩ ĩyo mbeca irongerereka we ndũrĩ na nduthi koguo ndũrĩ wĩra ũkambia gwĩtio 20 ĩgakũritũhĩra mũno
endagio kĩonaga na no mĩone na mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio warora ũkona wewe watuĩka ngombo yao ya thirĩ. Cia nduthi kuma matasi ya kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Na tugicokereria na kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu twĩna atwarithia a nduthi makĩnogora mĩĩrĩ yao. Get a quick logbook OT to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Origete kwa kumukirana ruto rugeginya kuri iharo-ini. Atwarithia a nduthi cia ũkui wa mũingĩ kuma wodi ya Gatimu nĩ mathondekete gĩkundi kĩrĩa manyitanĩte nĩguo kũnogora mĩĩrĩ rĩrĩa matarĩ wĩra-inĩ. Makoretwo magĩcemania kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũthaka mũbira wa magũrũ makiuga no marateithĩka na njĩra ya gũkũrania. Peter Mwangi ena ũhoro makĩria. Ti mũtugo gũkora atwarithia a nduthi macokanĩrĩire kĩharo kũhũra mũbira, amu aingĩ ao makoragwo mĩhang'o-inĩ ya gwetha wagĩrĩru wĩra-inĩ wa ũkui. No kuri atwarithia ya a nduthi rungu rwa gikundi kia Express Motorbikes bodaboda makoretwo makinyitanira maundu-ini matiganite ma ukuria ona gutuika riu maingirire muthako-ini uyu wa mubira wa maguru. Ni tutaithikite muno ta jeci ya nduthi unyitaniri-ini na thirikari ni undu wa kupunguza mĩĩrĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩranyitana kĩhacwa ya marũngo na kĩ. Twamĩthondeka ni twanjirie gwetha taranda o kahora kahora. Riu goka tukona ntwagiana na keri tukona ni mare proof wenyewe ni marenda mazoezi. Ni tuona ari wega tondu nituheranagia anake itu kuima dawa cia kurefia kana maundu mangi moru tugitua itua ria kugarura jeshi ya nduthi. Matanya mao ni guthondeka timu ya mubira wa maguru na guteithĩrĩria kugarurira mitugo kuri aria migendere yao iri no cuke. Andu itu nduthi no maume nginya wira-ini wa nduthi athie atuike international player na atamburwo muno. No ona gukiri uguo mario na moritu makoretwo magicemania namo ta wagi wa kiharo na ringi kumenererio. Ni wega andu metikire kunyitana makorwo me kindu kimwe tondu hindi atuike kudineta giki uguo umwe witu onete gathina ni tutaga kunyitanira nake na tukamuteithia so no nyende kwira jeshi yothe ya nduthi iko ikindu kimwe enyitanire. Ngiribota INooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Ngucanio igĩrĩ cia gĩkombe kĩa Europa gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya nĩcio irathakwo ũtukũ wa thaa 4 rĩrĩ arĩ kĩreka rĩa semi-final raundi ya kerĩ. Sevilla ya Spain ikonyita ugeni Juventus ya Italy, nayo Bayern Leverkusen ya Germany inyite ugeni Roma ya Italy. Agucanio ici cierĩ cia semi-final magacemania final-inĩ ya tarĩki 31 mweri ũyũ. Muthaki wa tene wa mubira wa maguru Francis Ochora na uria wanathakira timu ya Gor Mahia Western Stima Kakamega Homeboys na Muhoroni ni ahitukite kigeranio gia gutuika coach wa kirathi gia C thutha wa kunyita itemi mathomo-ini ma kurutana mubira. Ochola arari gatagati ka makoach angi 27 aria marahitukire kigeranio othe na maraheo marua ma kumahotithia kunora mubira irabu-ini na timu itiganite bururi-ini. Ochala augite muoroto wake wa gukuria iheo matura niguo aria mena taranda cia guthaka mubira mone mweke wa guthakira ligi nene na mone umithio. Nĩ ngatho na hau niho tũratirihĩra mũtabarũko witũ wa thaa ithatũ. Twacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma INooro TV tutanatiriha mũthenya wa thimo Thursday. Na thimo itũ ya mũthenya o mũthĩ ĩrauga ũtenderũ ũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere.
Utenderu urija nduri mwithemere hihi ira uramenyita atia Igitaura Utenderu urija nduri mwithemere ungikorwo ringi wi nyumba thiini na nja ni gutenderu kwina ndikana ranyita gutenderu kana gutenderai yes taringi ni kurite kwina huthira githuku kiu rero you can slide yes you can tindiroka tindrix no tindiroke oducio utenderucio wija no uremwo ni kwithema no kore ni utindirukire takuga atiriri nyumba yaku ringi ngikorwo ina giko gukunja ihurite giko garbage ko uguo giko ndungihota kwaga kukuranga giko kio ndakuga atiriri undu ungi ningi wahota gukorwo ringi haria we uikaraga ni hari undu ukoragwo wija tantuge he mundu ringi ucinaga makara ndungithemana na ndogo riku na ndogo no iri gukora ndeka mwisho riu ona mawira-ini ni gukoragwo uguo ugakora ringi hari urutagira wira hihi ni hari andu aya twitaga toxic kana mundu ringi utakwenda we muno kana hihi mundu wina kaundu gake mundu ucio ndungihota kumwithema tondu ringi mwe wabici imwe kana ona wako ni mundu muciaranirwo nake muraikarania kundu kumwe riu ne agutaguka wega tutaurire riu ningi na yai ni ugutendera tondu undu ucio ri wi hakuhi nae tariu ungikorwo ringi Wangari ito sign language ringi Wangari agikorwo na kaundu akoragwo nako ndungigethema tondu mundu ucio mwe nake hindi ciothe tawe tagu aya ungikorwo wina uru winaguo we we na kaurimu keho ndingigethema tondu twinawe throughout no atariria wega muno kaurimu kauga riu ni kukiuga ni wega mundu akokoragwo ringi ukirora nyumba yaku kana hari uraikara ni tondu aikorwo ni hekagirwo undu muru aikorwo hau nja hanyu ni hendagirio bagi ndungihota gwithemana na riria gugoka gwikwo frigisheni tondu ni uri nyitanirio na undu ucio aikorwo hihi uratinda na ndoru andu aria muceraga nao ni andu mena mitugo miuru ona we tumitugo twaku no turigiigesha handu tondu utenduru urija nduri mwithemere niyo yuma thimu itu ya muthenya wa umuthi thengio muno Bisofo ni twakinyererwo ni ndumiriri na hau niho tugutirihira turatiga mwiroreri na tabarira ya wathe ti kwiremwo mutauritu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia ni njitagwo Jambi wa Njaũ ngwendithirio tuku mwega tucemanie muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria niga kwendithirio tuku mwega raikara ngiri marokoragira we na family yako njitagwo Ken wa Kuraya na ngorikanie we ona gwathi atia wewe mundu wa bata